Kana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩnjũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno, nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100, no ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno na kwambararia Ngai mũno na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai egũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩgũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, no ũmenyerere ũhonokio waku. Ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title deed na thahabu na fedha.
tondu ciothe no irithira, no giki kiugo no honokio wa Jesu Kristo nduguthira. Mwathani arogocwo muno. Ngai tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu, na gutire Ngai ungi tawe. Ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu, ndagika-ini ino na ithaa riri, gukorwo twi kigongona-ini giki kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo, thiini wa Theophilus TV. Theophilus ari murata waku, na mundu mwindugu ni umumenyagirira. Nitwiririirie muno kumirania ngoro nawe, nigetha utumenyerere no tuhithe ni tondu ni uritha. Cikaro-ini iria turaikara na wagagu, turaikara na wasiwasi, gutiramenyeka uria kungirwo kana uria kungiumira kana uria kungiugwo. Na tondu ni ihinda ria mumena Kristo arute wira, na tondu ni ihinda ria ugwati na ihinda ria mutino, ihinda rierekeire riria riaririo ni Amosi na ni tario turi, ati andu magaturagio ni uthingu na utheru wao. Ni ndahoya kuhithwo niwe muno, na ndahoya uhithe kigongona giki muno, na ndahoya witikire kuhitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria mari aitu. Nuhu aingirire thabina na nyumba yake, Loti akurire na family yake. Ino niyo nyumba ya baba, ino niyo nyumba ya maitu. Aya niyo ariu a maitu, na niyo ari a maitu. Tondu woigire ari a nyukwa na ari a thogu, ariu a thoguo, ni aria maiguaga kiugo kia Ngai na magakigwatiria. Na woigire uguo wi thiini wa hekalu, uguo wari mathabahu-ini na wari kigongona-ini. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, nie ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Na ni ndahoya witikire kuhithanie ta ndungata na ngombo ya wira waku, na uhithe hamwe na nyumba yakwa, na uhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wira waku, o haria mundu ari umuhithe no muiguirire tha. Aria mari mabururi-ini ma nanja, Ngai wakwa, muthamaki wa thamaki, mahithe muno handu matangikinyirika ni Saitani. Aria mari bururi-ini wa Kenya, matura matiganite, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe muno haria matangikinyirika ni daimono. Ni turabatara kuhithwo niwe, kugitirwo niwe na kumenyererwo niwe. Nawe niwe Ngai uria twitikitie, we niwe Ngai uria twihokete, we niwe Ngai uria twendete. Twanirire na tuge Jesu ni muthamaki, twanirire na tuge Jesu ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarire guoko-ini kurio kwa Jehova Jire, uria thiini we tarenda kuigua na tarenda gutambura, no cio niwe muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maundu no meri maria mariho, ni kuri na mwaki wa jehanamu, na ni kuri na gutura muoyo tene na tene. Ithuĩ tuthurite guturio niwe, na tuthurite gugaturania nawe miaka itari muthia, na tuthurite gutura muoyo tene na tene. Tuthurite gikeno kio honokio, tuthurite uturo mwega wa gutura tuinamagirira muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mahinda ni makinyu, mundu emenye na etaukwo na emenye, na riu Ngai kigongona kiama, aria twitaukitwo na aria tukwimenya tuteithie no tuhithe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai. Mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani. Na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ. No ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtigũtongorio nĩ betha na thahabu, ona mbeca iria itongoragia thĩ. Mũthamaki wa thamaki tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũingĩra igongona-inĩ iria ikũiragia ngoro Mwathani igatũma wende kũnina thĩ. Tũtikũingĩra thĩinĩ wacio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, he ngoro citũ thayũ na meciria maitũ mahe thayũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnenehia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩĩtwa rĩrĩ. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba, andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega,
Nĩndakũnyihiria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩa mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida, tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya. Kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku, twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono, twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru, tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra, wĩtĩkĩre gũtũhe twakũhoya, wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme, tũgetigithũkania na igongona cia masturbation, tũgetigithũkania na igongona cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesũ, nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ, nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhitha na gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria, arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ, arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia mũno Jesũ, mũthamaki wa thamaki, nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe, Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega tũtwarane hamwe na kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩ ũrĩ, Ngai witũ arwetĩkĩra gũkũhitha, Ngai witũ arwetĩkĩra gũtwarana nawe,
arwetikira guikarania nawe na wega wa Ngai witu urotuika wa gukuigana. Mwathani arogocwo muno. Thiini wa ibuku ria Jeremia 7 haria kamuraini ga 25. Jeremia 7 twambiriria haria kamuraini ga 25 na ni njui ni tuthomete na no tuguthi na mbere na guthoma na ndiretekia Ngai ni egutwika wega. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire direct thiini wa Jeremia 7:25. Maandiko maroiga atiriri, kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere ringi kamuraini ga 25 na nituhathomete turacoka thutha hanini. Kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 26. No riri matigana kunjigua ona kana magitega matu, no ni kurema maremire makiumia ciongo na makiagana gukira maithe mao. Ati ni kurema maremire na makiumia ciongo, na waganu ukiingiha gukira wa maithe mao. Waganu uri urikuo umuthi ni waganu muingi gukira uria maithe maitu maganite. Mwathani arotuiguira tha na Ngai witu aroturirikana. No na kuhana uguo ri Ngai witu ndagaga guturekeria kiugo giake, ndagaga guturekeria munabii, ndagaga guturekeria mutumwo wake. Ngai ndagaga gututumanira rucini, ilaji, hwaini. Tari gukira arokite gukira rucini tene niguo atumane. Mwathani arogocwo. No ithuiri tutiraigua, ithuiri tutirathikiriria, ithuiri tutirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ndiui andu marenda merwo atia uhoro wa mahinda maria turi. Ndiui andu marenda mahunjirie atia uhoro wa ihinda riria turi. Bwana asifiwe sana. Twi mahinda-ini ma mundu etaukwo na emenye no tige gukua thino to gutura, utige gukua thino tari o mwisho. Mwathani arogocwo. Ikara ukiririkanagia meciria maku atiriri, meciria makwa ni ndiriuma thino, no ndoima thino ri uturo ucio ungi utari atia, muikarire ucio ungi ugakorwo uhana atia. Woima thino tuimiranitie ngoro na Ngai ri, no tendete Ngai ri, ni mwaki-ini wa tene na tene. No woima thino wuiguithanitie na Ngai witu, ni ugaturania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Urenda kuigua unabii uriku? Urenda kuigua ndumiriri iriku? Ndumiriri iria twendaga kuigua ni iria iratubeba. Mwathani arogocwo. Tariu ingienda muongerere sadaka
nĩngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai, na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩikĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua na rĩrĩa twĩ woro-inĩ, no twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte ndiurĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũkĩgeria kũharĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũra. Na mwĩrĩ nĩ mũtũrĩku, rekei ndĩmwĩre. Mwĩrĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ no tũũro ũngĩ ũgatũũra. Kĩanjika rĩrĩ ndĩrona ũguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũrekia kĩrĩa ũtũũraga ũnyitĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wendete.
nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Turenda tuigue atĩa na twĩrwo atĩa nĩ anabii aya a Ngai. Ngai arokaga gũtũrokera gũtũtũmĩra rũcinĩ atĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. No rĩrĩ mũtigana kũnjigua ona kana mũgĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire makĩũmia ciongo, kũũmia kĩongo biũ, na makĩagana gũkĩra maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ angĩ marona tarĩ fashion ya maũndũ. Andũ angĩ marona tarĩ rĩu fashion na mũtũrĩre na design. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ngũririkanie ngwĩre mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ nĩ mwĩtĩi, na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkararagia Ngai. Ruta mwĩrĩ waku kwenda Ngai na gũthũra maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ũhonokio-inĩ ta mwĩrĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha ariũ na arĩ ithe witũ twambe mĩĩrĩ ĩno na twambĩrĩrie kũrutĩra mĩĩrĩ ĩno magongona ma gwĩtigithũkania nayo. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma gwĩtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda, na gũtirĩ kĩndũ kĩna ihoto kiugo-inĩ kĩa Ngai ta mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩna ihoto mũno. Mwĩrĩ Jumatatũ nĩ gũkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Aca ĩtagwo Black Monday tondũ indo ciothe nĩ tũrahũthĩrire weekend rĩu Monday nĩ mũthenya ĩtagwo Black Monday nĩ andũ a wabici. Ai Monday ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Monday ndũhotaga gũkĩria mũtwe nĩ tondũ wa hangover cia weekend. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ Tuesday kwĩna fellowship kwa kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩgĩtaũ. Nĩwona kũrĩa kwa Mũguti kwĩna kũrĩa kwa wa Mũguti ũrĩa Stephen kwĩna fellowship. Na tũrenda tũkinye thaa 4 karĩkĩ tũrathiĩ gwĩka. Mwĩrĩ wĩ ngarari mũno na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngathiĩ no kwa Mũguti nĩ gũgagĩikarĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ gũgaikarĩka kũu rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ĩno twĩnayo ti ta ĩrĩa yatũraga na Elijah ngurunga. Ĩno yendaga kũhoera ndube-inĩ. Ĩno yendaga kũhoera mĩrengeti-inĩ ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ĩno ti ta ĩrĩa yatungataga na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ĩno mĩĩrĩ ya ũmũthĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ĩno ti ta ĩrĩa yakoragwo na Elijah karũĩ-inĩ harĩa ga Keruthi. Ĩno ĩrenda gũthiĩ swimming pool ĩtinde ĩgĩswim. Na Elijah kũrĩa nake akĩnyua tũmaĩ karũĩ ngurumo-inĩ cia. No ĩno ũyũ mwĩrĩ ũrenda gũthiĩ swimming. Noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra
mĩĩrĩ ĩno ĩmwende na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship we kũrĩa kwa nyina wa Amerika guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ĩ ambĩrĩrie gũtrain mwĩrĩ atĩ roigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka ĩ mwĩrĩ atĩ roigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini no menyerete ndibĩ cia white nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahoka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ. Hakiri ngĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaitaremenya, kaitaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩno kwĩ njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũgũra thĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo ũhoro waku nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte ũgũcera. Ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga. Tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwenda hoere kĩ? Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga. No mahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo.
nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure, ngari ngĩneana ĩthambio, na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ, ngari ĩkĩgathambio, na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ toima toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ? Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno, ngĩigua toro ũcio ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta, Bishop, ngari nĩ there. Ona ndĩ toro akĩmenya ũyũ ndikũmũkĩria ke akome, na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagurumũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ Kaos, ngĩra Ngai ke nganjia thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ, na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩwagirwo nĩ hinya, na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, bare ĩrĩa yoimĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai, tete tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya Roho wake Mũtheru, no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ, njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tau tũgũkorwo kũrĩa we ũratindĩte ira ndũrarĩ ũtinde kuo. Tũko kũrĩa ũrĩ ũtinde ũmũthĩ toko ti kuo uma ũtinde kana ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩatũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27,
we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigana kũigua. Ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka, ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko, kwĩra ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩrio ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka. Aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ ametwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ aigana ũngĩĩta na matigwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ aigana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Ũyũ nake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ atũnegeneire.
no kirabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ, gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya, nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai, tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondũ nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururire. No ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtaarwo ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha thikĩrĩrie mũno, nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũragia ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria B. Ona kana rũgetĩkĩra gũtaarwo. Tathikĩrĩria ũigue, ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtuĩke rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ta rũrĩrĩ rũrĩa rũtetĩkĩraga gũtaarwo. To rũrĩrĩ rũtendete gũtaarwo nĩ rũrũ. Mwathani arogocwo. Haha nĩho thĩna ũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire okũra. Hau nĩ mũgwĩtĩkania nani. Ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nginya ona arĩithi ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya ngoro-inĩ cia arĩithi.
nĩ ũmorĩire matirataũkwo ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gũtirĩ andũ morĩirwo nĩ ũhoro wa matathĩnjĩri Ngai na arĩithi na ahunjia, tondũ nĩo magũkorwo marĩa mbere gwĩkĩrwo tiki nĩ mũmena Kristo. Ataya nĩ mwena wakwa na moigaga nĩ mwena ũrĩa, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire, nĩ ũmahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũra, ũkora biũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa ma nĩ ũtũrĩte, nĩ ũtũthirĩte, nĩ ũtũrĩire ũkũra, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai no koima kanua-inĩ gaitũ biũ. Tondũ korwo nĩ tũretaũkwo, korwo twĩna ũhoro wa ma, na korwo ũhoro wa ma ndũthirĩte thĩiniĩ witũ, nĩ tũngĩrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na kĩhunjio kĩngĩrĩ kĩmwe. Tiga rĩu ũguo kanitha wenda gũtuĩke ũmwe, kiugo kĩa Ngai kĩngĩrĩ kĩmwe, tondũ roho wa Ngai nĩ ũmwe. Githĩ ti arutwo mathira magĩkora andũ makĩhunjia thĩiniĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti, Jesu akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire, ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩiniĩ witũ, na Ngai ũndeithie ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩiniĩ wakwa. Ndũkanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndũkanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Utanjira mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo, na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist, nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie, matigĩtie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy, kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa mothire thĩiniĩ waku.
Ndukareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndukareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Wũi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũũrĩirio gũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũũria kanua-inĩ gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtaarĩka. Na niĩ ndĩragũtaara ngwĩre ũtigane naguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no ngũtaarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtaara ndakwĩra ũtigane na irumi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndũtige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha, twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Nĩ ũmorĩire kũũra. Na kũũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo no tũtaũkwo. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ona atĩa.
Ndukareke uhoro uyu ume kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa ma ni uthirite. Itanjira wirigite kwaria mari wega utegutigithiria. Wirigite kuhenania riria mwico wahenanirie ri. Umuthi ukubangite kuhenania atia? Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite thiini waku. Umuthi no ukubangite gutunya biashara-ini iyo urutaga. Umuhenie kindu ni original na ti original. No cio kubangite kwenderia kindu kia magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu. Mbeca icio na wahenania cioka moko-ini maku ri itirakwariria igakwira na kaĩ we tondu no randia mukimo kaĩ ni kunjia unjire. Nduraigua thithi. Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondu ona urathie kungura kiratu kia 7,800 kia red na black kaĩ ni kuhenania uhenanirie. Kata kionaga andu makithituka maguru ndikugura iratu cia kuiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ ngwendaga gũcokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ko ũtarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ ngamaikia karimũ ngamaikia karimũ. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtara rĩ ngĩkora ciakinya 190 nganakĩ. Ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ. Ori ndarikia gũtransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya. Niĩ ngĩmũnengera mbeca icio ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10. Kengwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau. Niĩ ndĩrenda kũhonoka Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Inũĩ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Nũĩ Paulo harĩ ũndũ aririe no ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa rĩ biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai rĩ tũmũtuĩte magambut rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai.
tiga kumenyera Ngai, tiga kumenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ, ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Voi, Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte, aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete, Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega, rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nĩgetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania. Tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie, ũkarũteania,
Ngai tutambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikona ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ. Gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ. Ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ. Twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkahe gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkahe gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkahe kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji. Tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya. Mone kaba tanji, kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini. Mekĩrwo tanji, mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini. Na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ. Tondũ twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Tondũ twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani, rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tanji ici itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ.
nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cio nene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cio nene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre. Na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũũmĩtie. Nĩ tũũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma tanji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩre na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene.
nĩ twĩriragĩria gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta njici cionene, cia ngumo, cia igweta, tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyitana megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani. Ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Kaine kwa ulio Etioru nao ni makaigatwo na Saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo
twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Kuthino kuruta cira na kĩoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire
agikeno kiria muigeirwo muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthi akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai
Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩrĩire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
athiĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ
nyĩmbo